ukire mwega rucini ndungata ya Ngai. Thaa cia kanitha nĩ ikinyire na ngengere ya kanitha nĩ ĩrĩrire. Arahuka na warahũre mũrata nigetha tutwarane, nigetha tuthie twi hamwe muthenya uyu wa umuthi tuigue uria Ngai arenda na ithuĩ. Ni wega ni ukuoya Biblia yaku umiige hakuhi, ona rwimbo rwaku rwa kiroho ruige hakuhi kwahoteka. Ngai akurathime na gwike maundu mega na ma utugi. Ni wega Ngai wa aria mari muoyo, wi mwihokeku gwata guthinga wi muthingu, ni uri hinya ona guthera wi mutheru Mwathani, wi kihoti na gutire na Ngai ungi tawe. Jehova Ngai nirio ritwa riaku na ugi muingi ni waku muthamaki mwega. Uhoti muingi ni waku na umenyo na utauku na uguurio Mwathani. Ciothe imoko-ini maku kigongona kiama. Nitwagaga ritwa riria tungigwita ni tondu maritwa mothe maria mathaka ni maku. Tondu tukui wi Ngai muhonania na wi Ngai muigua tha. Wi Ngai kihoti, wi Ngai wikaga maundu ma kugegania. Wi Ngai utiragirira na wi Ngai umanagiriria. Gwata wi Ngai uheanaga hinya. Wi Ngai uheanaga nginya gia kuria gia kunyua na gia kwihumba. Wi Ngai wohoraga andu ake, ona wi Ngai uceragia andu ake. Wi Ngai urutaga andu ake o uria ukwenda. Kigongona kiama na kigongona kia matu-ini, we uiyuritwo ni tha na ukaiyurwo ni uhoti. Mahinda mangi makinya Mwathani twaigua o gugucokeria ngatho na gukwambararia nigetha wambaniririe na ithuĩ na njira imwe na njira ingi kigongona kia mucio wa matu-ini. Ihoya ungihoywo ndukareke riurire thi muthamaki wa thayu. Aria turi nao na aria turanyitanira nao mari kuraihu na gukuhi, o ihoya riothe ringihoywo ni ndungata ciaku, ndukae kureka ihoyo na rimwe riurire thi muthamaki wa thayu. Ndukareke maithorio na mamwe manyuirwo thi ni rukungu. Ndukareke muthenya wa umuthi utuike wa tuhu Mwathani. Twaguthaitha Ngai wa Ngai ciothe, ona kiugo kingiario reke kigocithie ritwa riaku. Jehova Ngai, ona rwimbo rungiinwo reke ruinwo rukugocithie Mwathani. Mothe kirikiriro kiamo niwe Ngai na niwe uturaga tene na tene. Ikio turakwambararia tugikwenyihagiria muno twi thiini wa nyumba yaku, tukihoya kwamurwo na gutherio ona gwata kuiguirwo tha niwe muthinjiri mwega. Tuthererie giikaro kiria turikitie kurugama thiini wakio, ni tondu ni giikaro giaku na ni githeru na niho ukaga gucerera andu aku. Nigetha Ngai ithe witu wa hatheria na ithuĩ watutheria Mwathani, utheru waku ni ugukinyirira andu aku muthamaki wa riri. Ni tukugia na uguurio mweru na ni tukugia na maundu meru moimanite na kuriwe, no tondu tu wa gutheria giikaro muthinjiri mwega. Twakwambararia Baba na twagucokeria ngatho gwata twakwenyihiria. Tukambararia nginya ndungata yaku Bishop John Gethire rucini rwa umuthi. Mwamure no mutherie no mukinyanirie thaini ciaku na wega-ini waku. Ugitheria giikaro giki utherie nginya uthinjiri wake muthamaki wa thayu. Ndiekwihaririria nigetha ukiarute wira uria mwathite kigongona kia matu-ini. Ukorwo hamwe nake nigetha Ngai ithe witu wa matu-ini tukuone na njira ingi muthenya wa umuthi. We nducenjagia na ndugarurukaga ira umuthi ona rucio ukoragwo ri Ngai. Jehova Ngai, mundu no ocenjagia na akagaruruka muthamaki uri riri. Na ithuĩ tureririria gugutukia Baba witu twage kugaruruka tuinage rwimbo rugoci, ona tukainaga rwimbo rwa kuga we niwe Ngai na gutire na Ngai ungi tawe. Thengio no gutunyitiria kariko Mwathani karia warikaniire na ithuĩ Baba, ati tutikanahoe Ngai ingi, tutikanarongorie Ngai ng'eni. Ngai ni utunyitiriirie kaundu kau Mwathani na ni wega ni tondu wa tha ciaku. Ona ukanyitiriria Baba ukagiria ciana citu ihoithio mihianano Mwathani. Na ona riu Ngai na ithuĩ no tuguthie na mbere tukiuga tutikuhoya Ngai ng'eni, ona tutikuhoya Ngai cia mihianano. We no rowe tugutura tutugiragia na twambararagia muthamaki uri riri. O nginyagia Baba witu gatuingiria riri-ini waku uria weraniire uthi itari ombo. Twagikwambararia na twagucokeria ngatho twetikia muthamaki wa thayu, ati uri hamwe na ithuĩ kigongona kia riri.
aria ugutuonganiriria nao tutakoragwo hamwe nao muthamaki uri tha rucini ruru rwa umuthi Jehova Ngai kigongona kiama na kigongona kia matuini aria ugutuonganiriria nao Ngai ni twakwambararia aria ugutuonganiriria nao Ngai ni twagucokeria ngatho aria ugutuonganiriria nao Ngai reke makuone na njira ya mwanya twacokia ngatho ni aria urahariria gutuonganiriria nao muthamaki thiini wa kanitha baba o uyu wa mahoya ma rucini mwathani twarika roho waku mutheru ona twarika hinya mutheru twarika uthamaki waku twarika mwaki wa roho mutheru ukorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tutwarane twi kindu kimwe twahoya uguo tugithie na mbere na mahoya thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Twakunenehia kigongona kia matuini twiga wi Ngai Ngai utahotagwo Ngai utagarũrũkaga mwathani na Ngai utacenjagia kio twagigutia rucini ruru rwega muthamaki uri riri twakwambararia iguru wa Ngai iria ingi ciothe we uturaga na wathanaga Ngai wakwa na mwathani wakwa ni turagukenera baba tugigucokeria ngatho muthamaki wa thamaki ni ugima wa mwiri baba watuhe tugigucokeria ngatho mwathani ni undu wa rucini rwega Murungu uri tha waturingaringa mwathani o mundu irita riake baba kuma matoro-ini maria mwathani tuma thengio ni kuhurukia miri no muthamaki uri riri eno ebuthaga Murungu uri tha eno etari undu ungi muthamaki wa thamaki eciragia tigo maundu ma thina Ngai no ni undu wa tha ciaku muthamaki wa thamaki ni ututheragia na ugatwamura thengio kigongona kia matuini ni undu wa rucini ruthaka warehe miruri ya riua muthamaki wa thamaki nginya nyoni cia mikenera Ngai igithe ti hinya waku Murungu uri tha thengio ni tondu ni uri hinya baba thengio ni tondu ni uri uhoti Murungu uri tha thengio ni tondu gutiri ungi mutheru gugukira Ngai we mutheru we mutheru we mutheru rucini ruru niguo twoiga we mwene hinya wothe Ngai we mwene uhoti Murungu uri tha twahoya muthamaki wa thamaki tugaitherie rucini ruru tukiambiriria mwathani gukugoca na gugutia Ngai tugikwambararia mwathani iguru wa Ngai iria ingi ciothe Ngai ici ingi ciothe mwathani itiri uhoti mwathani itiguaga itionaga muthamaki uri riri ona guthie mwathani ni gukuo ikuagwo Ngai wa Ngai ciothe ciumbitwo mwathani na indo iria we wombire ingikihota atia muthamaki wa thamaki kugia hinya gugukira Ngai cirutitwo mwathani indo-ini iria we wombire ni twagigukenera Ngai ni undu wa utheru uria ututheragia naguo ni undu wa kirira giaku mwathani kiria utuheaga nigetha mwathani tutuike agukũrana baba kiria kiega na kiria gitari kiega Ngai tugakũranaga hinya waku Ngai tugakũranaga unene waku muthamaki uri riri tuiyũrĩrĩrie ni tondu wi Ngai baba tuonererie njira mwathani torio twirite ati ni uri tutongoragiria njira-ini cia uthingu baba tutiri ungi ugituonia njira tiga we Ngai nikio twaroka rucini mwathani gukuinamirira na gukwira mwathani tindania na ithuĩ muthenya wa umuthi wi magai maingi Murungu uri tho tugaire rucini ruru Ngai muthenya uyu mwathani ni wa uwi kigongona kia matuini nikio turagigwitana tugakuria mwathani reke roho waku mutheru baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo utuike wa gutunyitithania mwathani na mibango yaku mwathani muthenya wa umuthi ni utubangeire maundu maingi munene wa nene tumenyete mwathani we undu wothe ukiambiriria baba ukoragwo wina mubango waguo nikio twagigwitana twakuria tunyitithanie na mubango waku Ngai nigetha muthenya ugithira Ngai wakwa na mwathani wakwa nitugukorwo mwathani tukenetie roho waku Ngai na ugakorwo mutura muoyo utuhete unene waku Ngai no twitikirite muthamaki wa thamaki kigongona-ini giaku Murungu uri tha tutongorie tondu no we mwathani we no hoti twarana na ithuĩ muthenya wa umuthi
mwathani kwina githomo mwathani gibangitwo tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa Sunday tukiambiriria Murungu uri tha twaneana mathaithana mwathani moko-ini maku Ngai tuika mwathani wa kumatongoria kigongona kia matuini tuika mwathani wa gutuikurukiria kiria baba we utubangire tugicoka mwathani kuingira programs iria ingi ciothe Ngai onacio twamicineana moko-ini maku Murungu uri tha tuika mwathani wa gututongoria tuika mwathani wa guturuirira Murungu uri tha kuri maroho maingi mwathani matangienda baba tutuike a kugacira muthenya wa umuthi no tondu wa hinya waku mwathani no hoti Ngai ri ni twitikitie baba ati ni tuguhingia mwathani wendi waku gitwarane na ithuĩ Murungu uri tha athuri makihoya mutura muoyo atungatĩri arĩa angĩ othe mwathani wamũrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba ona ũrĩ ũthĩnjĩri ũrĩa mwathani ũrĩ ũka baba wothe mwathani twaũneana moko-inĩ maku theria atumia na athuri na atumia mwathani arĩa megũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ igũtire arĩa mwathani wamũrĩte arĩa megũka arĩa wonete ngoro ciao na ũkona mabataro marĩa mwathani menamo Ngai wakwa na mwathani wakwa ndahoya wĩtĩkĩre mwathani ati moka mwathani kiugo kiria ukuneana Ngai wakwa gutiri ukuma guku mwathani awa uria gukorwo aingirite Ngai no ni ugukorwo mwathani waraniirie nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuika wa kuonekanira o mundu Ngai wakwa reke mutura muoyo nyumba ĩno tuike ya gukaga mwathani gucokereria andu Ngai wao aria ngoro ciao mwathani tuikite cia kwaga mwihoko Ngai tuika wa kumahe mwihoko Murungu uri thao tuika wa kumaheaga mwihoko mwathani o ihinda riothe mwathani maingira nyumba ĩno yaku ni tondu baba we niwe muthuthuria wa ngoro citu niwe tutumaga guku mwathani riria wona ngoro citu ni ciainama Ngai nigetha tuke mwathani tutuike a kuinamurwo Murungu uri tha nikio twagikugathana nikio twagikutia twakwambararia mwathani gukira indo iria ingi ciothe we uturaga Murungu uri tha kuma riria gutari thino baba ni ciugo ciaku mwathani iria cioimire kanua-ini gaku Ngai ciatumire mwathani gukagia na indo iria ingi ciothe mwathani cie guku nikio turakimenya ati watutongoria baba ni tugukinya haria twagiriire Murungu uri tha twikunekera anake aitu mwathani ona iritu aitu mutura muoyo aria Murungu uri tha thino mwathani emehotoreire baba mahitithie mwathani ne matwarithie njira-ini iria mwathani itagiriire Ngai wakwa na mwathani wakwa ithe to waiguĩrĩire ibutha Ngai wakwa hĩndĩ ĩrĩa matuĩkire a kũhenio nĩ Saitani ndomarekereirie mutura muoyo no nĩ kũmetĩka wametĩkire Ngai ũkĩmaturĩra nguo mwathani no ũgĩtuĩka wa kũmahumba njaga ĩgĩthira Ngai witũ ona ciana citũ mwathani twĩrĩgĩrĩire no ũgũcihumba njaga Ngai kũrĩa marutĩtwo nguo Murungu uri tha magatwarwo maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire twahoya tha ciaku Murungu uri tha mahũndũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mahũndũre mwathani maũndũ-inĩ maku Ngai baba mwega na mũigua tha tũĩ atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe waciarirwo thĩ ĩno Ngai ũtamwĩrĩte baba kĩrĩa oka gwĩka Ngai mũndũ wothe mwathani ena purpose twahoya mutura muoyo umateithie baba kuhingia baba kĩrĩa we wamerĩire ni ugarũraga Ngai ni twetereire mwathani ni ukumagarũra o ta ũrĩa mwathani wacemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ arĩ mũragani kĩgongona kĩa matu-inĩ no nĩ ũndũ wa purpose ĩrĩa wekĩrĩte thĩinĩ wake o rĩrĩa aciaragwo Ngai rĩ ndoiguire thithi mwathani gũthiĩ kũmwaũra marĩa mothe ekĩte ũguo no twĩrĩgĩrĩire mwathani ona ciana citũ no ũgũcihũndũra ona ithuĩ athuri na atumia mwathani ona twana tũrĩa tũnini Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai twakũhoya na twakũria mwathani tuĩka wa gũtũcokereria Ngai witũ reke mwathani tũtuĩke a kũingĩra na baba na mũbango waku na nĩgetha mwathani twatuĩka gũkorwo nawe Ngai rĩ thĩno mwathani nĩ gũtuĩka ya kũgarũrũka Ngai nĩ tũgũgũcokerera mũthamaki wa thamaki na nĩ tũkũhota gũkũgoca na mana roho mutura muoyo Ngai wakwa na mwathani wakwa tũtirĩ ũngĩ tũngĩrora o tiga we mutura muoyo
tuhotere roho uria muru mwathani utuikite wa gutweheria wega-ini waku Murungu uri tha. Nitwagutia twakwambararia kuri indo iria ingi ciothe tweiga moko-ini maku Ngai. Twehererie roho wa guoya mutura muoyo uria ureketio mwathani thi ino Ngai. Haro iria mwathani cikuo kigongona kia matu-ini o gia gutuguoithia mutura muoyo, na tuone ta gutari mundu mwathani uria tukoragwo agiturora. Reke mwathani tutuike akumenya ati we niwe muriithi witu Ngai. Tuika wa guturiithia mwathani mahinda mari mothe, ona kuo kake kana ki Ngai witu. Nituya ati mwathani twi mathagu-ini maku. Gituhithe no tuhithire mwathani ciana citu Ngai. Tuhithire athuri aitu Murungu uri tha, ona atumia aitu, ciana citu iria nyinyi Murungu uri tha. Tuhithire mwathani kwi uru uria mwathani uyurite thi ino Ngai. Nitwagutia Murungu uri tha, tukimenya wega ati mwathani ni ugutuhitha haria mwathani tutangikinyirika niki kana niki. Nitwagutia twerekereria hariwe tuya ati Baba hinya waku Ngai ni ugukorwo uri iguru ritu. Utheri waku mwathani ni ugutwarira thi ino iyuire nduma Murungu uri tha. Unene waku na hinya waku Ngai wothe ni ugukorwo iguru ritu, na no wega-ini waku na wa Murungu Jesu Kristo twahoya na twitikia. Amen. Ni wega Ngai, ni wega mwathani, nindakwambaragia nindagucokeria ngatho rucini rwa umuthi ndatia ritwa riaku inene ndarigwatha na ndaigania na hinya rucini rwega. Gutiri Ngai ungi tawe, ni wagiriire kugocwo Ngai. Ni wega Ngai, ni mawiko maku na tha ciaku na hinya waku Ngai ti kawaida kwarahuka na kuga wi Ngai rucini ruru. Indi ni tha ciaku na unene waku na utugi waku mwathani. Nitwagucokeria ngatho twika wega rucini rwa umuthi. Nitwakwambararia, nitwagutia, nitwakunenehia Ngai. Twiga gutiri Ngai ungi tawe rucini rwa umuthi. Twambararia na twagoca ritwa riaku inene. Twiga gutiri ritwa ringi ta riaku Ngai. We wi mutheru na wi munene rucini rwega, wi wa magegania na wi wa tha nyingi Ngai. Thengio ni gutwenda mwathani, thengio ni gutukinyiria wega waku na ugima wa mwiri. Ti kwagirira gwitu Ngai, indi ni tha ciaku mwathani, ona gutukinyia kigongona-ini giaku mwathani, na gutuhe kamweke gaka tutiroya ari kawaida. Nitwagucokeria ngatho na twagutia. Ni wagiriire rucini rwa umuthi. Ni wagiriire Ngai. Gutiri hinya ta waku na gutiri Ngai ungi tawe. We wi mutheru na wi muthingu mwathani. Nginya haha tukinyite ni tha ciaku na hinya waku mwathani. Thengio ni gutwenda, thengio ni guturathima, thengio ni gutuhonokia mwathani, thengio ni gutuhe hinya waku na kiugo giaku mwathani. Ithui tutingihota tutari nawe rucini ruru rwa umuthi. Mwihoko witu uri kuri we Ngai, kirigiriro gitu ni kuri we mwathani, uteithio witu umana kuri we Ngai witu. Nikio turoiga wi Ngai hamwe na ithui, nikio turaiga we niwe Ngai witu. Gutiri ungi tawe rucini rwa umuthi. Haruruka Ithe witu wigocithie na wionanie, ukawionanie mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagucokeria ngatho ni undu wa bururi witu mwathani. Ngahera mehia na mawiko ma bururi uyu mwathani. Twikite maundu matagiriire Ngai, nitukurakaritie Ithe witu, nikio twahera rucini ruru rwa umuthi. Mehia na mawaganu maitu ni ithui tuhoete mihianano Ngai, ni ithui twambararitie Ngai ng'eni, ni ithui twitongoretie Ithe witu. Twahoya uturekere no tuiguire tha, ni ithui tuitite thakame itari na wihia. Ni kuraganitwo bururi uyu, maundu me magigi ni mekikite Ngai.
oyo turekere Ngai no tuiguire tha ndugatunine na mbura Mwathani twaguthaitha tuiguire tha rucini ruru rwa umuthi athuri ni makwĩirie atumia anake na airĩtu ona ciana Ngai oyo turirikane no tuiguire tha Ngai nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya Ngai nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku nĩ ithuĩ tũkũnyũrũrĩtie Mwathani nĩ ithuĩ twagĩte gwathĩkĩra maathani maku Ngai twagũthaitha turekere no tuiguire tha ithuĩ ndũiguagĩra ngiri na ngiri tha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagũthaitha Ngai ĩtĩkĩra kũiguĩra bũrũri ũyũ tha Ngai tuiguĩre tha Ngai ndũgatũnine na mũiyũro wa maaĩ ndũgatũnine Ngai witũ Mwathani ti-itherũ nĩ tũkwĩirie tũtirĩagĩrĩire ona nini mbere-inĩ yaku tũrĩehia tũrĩaganu Mwathani nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya Ngai nĩ ithuĩ tũkũrakarĩtie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no nĩ ndakũhoya Ngai Mwathani nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ Ngai ũtũrekere no tũiguĩre tha ithuĩ ndũroigana angĩkorwo mehia maitũ matunĩte ta gakarakũ atĩ nĩ ũkũmerũia matuĩke ta snow Mwathani twahoya tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũiguĩre tha Ngai witũ ndũgatũnine na mĩiyũro ya maaĩ bũrũri ũiyũrĩte ruo Mwathani bũrũri ũiyũrĩte kĩeha Ngai bũrũri ũyũ ndũrĩ na thayũ Mwathani andũ no kũiywo Mwathani ũici nĩ mũingĩ Mwathani njũragano nĩ nyingĩ Ngai andũ marathi mena guoya nginya mũthenya na ũtukũ twahoya tũiguĩre tha Ngai ririkana bũrũri ũyũ Mwathani gũkũ nokuo nyũrũrĩtio Ngai gũkũ nokuo kũrerwo gũtirĩ Ngai gũkũ nokuo kũrerwo andũ matikarute andũ makagĩa na roho wa confusion matiramenya mathi na kũna morĩre na kũ Ngai twahoya ũthamake na wĩonanie bũrũri ũyũ Ngai ĩtĩkĩra gũcera Ngai reke kiugo gĩaku kĩgĩe na kĩanya reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jesu thamaka na wĩonanie we wĩ mũnene na wĩ mũtugi Ngai ũtiramakania marĩa mabangĩtwo ũtiramakania ũrĩa magongona marutĩtwo na ũndũ ũmwe tũĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ we wĩ Ngai na nĩ ũtũũraga tene na tene we ndũcenjagia Ngai you are the same yesterday today and forevermore ndũrĩ wacenjia Ngai ndũrĩ wagarũrũka Ngai witũ o kuma rĩrĩa warĩ na ciana cia Isiraeli ndũrĩ wacenjia Mwathani we ũgũtũũra wĩ Ngai Mwathani rĩtwa rĩaku rĩnene Ngai rĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre na rĩambarare we nĩwe tũkwĩhoka na tũkwĩrĩgĩrĩra Ngai ũkawĩonanie Ngai Mwathani na nĩguo aya maraiga gũtirĩ Ngai mone hinya waku na nĩguo aya maraiga gũtirĩ Ngai mone ũhotani waku nĩ tondũ we ndũhotagwo na ndũhana ta mũndũ twaria thayũ bũrũri-inĩ Ngai twaria ũgitĩri waku na ũmenyereri waku reke hinya waku wonekane Mwathani hitha bũrũri ũyũ Mwathani nĩ watwĩrire nĩ ũgũtũitha Ngai nĩ ũkũitha indo citũ na ciana citũ Mwathani wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩciĩ gũtirĩ na thayũ Ngai ciana nĩ iremete Mwathani aciari makagaga na makaga thayũ nĩ ũrĩa ciana cina rũremi Mwathani ringwo nĩ tha Ngai we nowe ũngĩrora ciana ici we nowe ũngĩrora mĩciĩ ĩno Mwathani moritũ maya marĩ mĩciĩ-inĩ we nowe ũngĩmathengia Mwathani gũtirĩ mũndũ wĩna hinya ũngĩhota Ngai tiga tha ciaku na hinya waku Ngai twahoya gũcererwo nĩwe mĩciĩ-inĩ tũcerere makanitha-inĩ Ngai cerera mawĩra-inĩ Mwathani cerera matũũra-inĩ Mwathani namo maroho mothe ma nduma marĩa meambararĩtie thĩinĩ wa
wa bũrũri ũyũ, maroho ma confusion, maroho mohoi wa mĩhianano, nĩmo ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona mothe mararara makĩrutwo ma kũhĩngĩca andũ aku meciria, nĩguo mone gũtirĩ Ngai, nĩguo mone gũtirĩ hinya waku, nĩmo ndokĩrĩra rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahinya mothe ma kũiya ciana meciria, nĩmo twagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciagago ciothe ciĩ bũrũri-inĩ, maroho ma ũici na ũiru, maroho ma kĩũnũhu, nĩtwamakararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twokĩrĩra mawara mothe ma ndaimono, twokĩrĩra mahinya mothe ma nduma marĩa macetetwo thĩinĩ wa mĩciĩ, marĩa macetetwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũka Ngai witũ ũthamake na ũcere, ũka wĩonanie Ngai witũ. Tawara nĩ tondũ we wĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ we wĩna hinya thĩinĩ wa ngoro cia athuri na atumia, thĩinĩ wa ngoro cia anake na airĩtu na ciana. Ĩka maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani. Ciana ici cingĩrĩte ũrami-inĩ Ngai, ũka ũcikũre na ũciguĩre tha Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmonekanĩra, especially teens Mwathani. Twamambararia na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ, arĩa maingĩrĩtwo nĩ ũremi na rũng'athio. Ngai ũka ũcere na wĩonanie. Arimũ nĩ manogete, aciari nĩ manogete, no we ndũnogete rũcinĩ rũrũ. Ciana ici ci moko-inĩ maku Ngai, ndũkareke cigwe moko-inĩ ma mũcukani, ndũkareke maninwo nĩ thĩ Ngai, nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao. Ũtiramakania magongona marĩa marutĩtwo, ũtiramakania roho rĩa maikĩirio. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndakararia magongona mau, ndamamomora na ndamaragania. Matirĩ na hinya igũrũ rĩa ciana, matirĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ici nĩ igũgũtungata ciana, ici nĩ igũgwathĩkĩra Ngai. Ĩno nĩ mbegũ yaku Ngai, ndĩngĩhuka. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Arĩa marĩ macukuri ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre kũmarĩithia na kũmarora. Mehererie ũremi Ngai, reke matuĩke a gwathĩka na kwĩnyihia. Ona arĩa marĩ mĩciĩ Mwathani, tuĩka wa kũmatongoria na kũmatungata. We wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rũcinĩ rũrũ wĩ mũnene Jesu, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia Ngai. Nĩ thengio nĩ bũrũri ũyũ Mwathani, ũyũ nĩwe wĩthurĩire Ngai. Ũtiramakania ũrĩa kũronekana, o we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũnene. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa me mabũrũri ma na nja, arĩa thaa ici marigicĩirio nĩ mbara. Aya nĩ aku na me moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmaitha na kũmarũĩrĩra, ĩtĩkĩra kũmamenyerera Mwathani. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai ũmaheithe no magitĩre no mamenyerere. Ndahoera ngoro ciao thayũ, ndahoera ngoro ciao gĩkeno Mwathani. Twarana hamwe nao Ngai, ũndũ ũmwe tũĩ na twĩtĩkĩtie atĩ aya matiĩthira, aya matiĩkua Ngai, aya matikuonja Ngai. Ũrĩcinyitagĩra rĩera-inĩ nĩ tondũ nĩ aku Ngai. Mahithe no magitĩre no mamenyerere. Ndagũtĩĩa na ndakũnenehia Ngai, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu rũcinĩ rũrũ. We nĩ ũrahota na nĩ ũrĩ na hinya, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa. Thank you Jesus. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Mwathani. Wĩ wa ma na wĩ wa magegania. Twarana hamwe na ithuĩ, tindania hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Ona aya marĩ TV-inĩ itũ Ngai marathime no meke wega.
ndĩrenda arĩa mainamĩte ngoro mainamũre, aya marwarĩte ndario ũhonio waku Ngai, aya matina mabataro cemania nao, meke maũndũ mega na ma ũtugi, rathima andũ othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twĩ tha-inĩ ciaku na moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra gũtũtongoria na gũtũthiĩ mbere, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete na tũkerĩgĩrĩra. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakũnenehia Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩnene na rĩtũũgĩre, we wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you Ngai, thank you Ngai, nĩ wega Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo na roho waku mũtheru, kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu Ngai ndũire ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga, wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Nĩ rũciinĩ rwega, nĩ mũthenya mwerũ Ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ tu wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha ũgatũma tuone. Tikwagĩrĩra twagĩrĩire Ithe witũ wa igũrũ kana gwĩka ũrĩa wendaga. Jehova no gũtwenda nĩ tondũ wĩ wendo mũingĩ. Jehova no tho tũiguĩrĩire nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Ũndũ ũcio rũciinĩ rwega Mwathani tũkaga kuoya oro ũguo Ithe witũ wa igũrũ, no tũkaigua tũnyihĩte mbere yaku na mbere ya ũnene waku Jehova Ngai, tũgagũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega mũno Mwathani. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twamũkĩra ngumo na ũgocio na gĩtĩo na riri nĩ ciaku. Rũciinĩ rwega tũrekere meka na mahĩtia na mawaganu maitũ Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ mombĩtwo na ndoro na rũkũngũ rwa thĩ Ngai. Ithuĩ tũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame kĩgongona kĩa ma. Tũtikaraga na tũtihingagia wendi waku ta ũrĩa twathĩte Mwathani. Tũiguĩre tho tũrekere kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Ũtũtherie na ũtwamũre nĩgetha twĩke na tũikare ta wendi waku Ngai. Ũguo ũratwenda Mwathani na ũgatũiguĩra tha Ithe witũ wa igũrũ. Ona ithuĩ twĩ mũhuro ũyũ wa riũa tũgeka ciĩko njega cia gũgũkenia ũgakenio nĩ ithuĩ Ngai. Gĩtheria meciria maya kũrĩa tũkwĩhĩtie namo Ngai. Theria maitho maya kũrĩa tũkwĩhĩtie namo Baba. Matũ maya matherie Ngai wakwa kũrĩa tũkwĩhĩtie namo. Rũrĩmĩ rũrũ Mwathani rũtherie no rwamũre. Moko maya tũkuoyagĩra igũrũ Ngai witũ matherie no mamũre. Nĩ tondũ Mwathani nĩ mahutagia makĩgũra makĩendia na magĩka maũndũ matiganĩte. No Ngai wakwa nĩ tondũ Mwathani nĩ tũmũgũthaithaga tũmoete igũrũ rĩ, matherie no mamũre nĩgetha matuĩke moko matheru rĩrĩa tũkũmambararia na kũrĩ we. Magũrũ maya maitũ nĩ maumagaraga Ithe witũ wa igũrũ, makagerwo bara iria iragerwo nĩ andũ matiganĩte Mwathani. Tũgakinya makinya ma andũ arĩa marathiĩ magĩkũnyũrũragia Ngai. Tũkarũgama Mwathani kũndũ tũtoĩ nĩ magongona marĩkũ mahandĩtwo. Theria makinya maya Mwathani nĩ tondũ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twĩ kĩgongona-inĩ. Matherie no mamũre Ithe witũ wa igũrũ Jehova Ngai, nĩguo Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo twĩtĩkĩrĩke harĩ we. Watũiguĩra tha nĩ tũgũkena Mwathani, nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ nĩ twetĩkia tha ciaku irĩ igũrũ ritũ Mwathani. Nĩ tondũ wĩ ũtugi mũingĩ nĩ twetĩkia ũtugi wa magegania wĩ hamwe na ithuĩ. Rũciinĩ rũrũ mũthenya mwega wa nyũmba yaku Ngai, ndarũgama ithenya-inĩ kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Ndĩ ngombo na ndungata ya wĩra waku Hana Wanjirũ Mwathani, ngĩthaithanĩrĩra ngoro iria ina ruo kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ maruo no maingĩ Mũrungu wĩihũrĩtwo nĩ tha marĩ ngoro cia andũ aku Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ maritũ andũ aku maragerera Mwathani. Oi Jehova ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Jehova Ngai o mũndũ nĩ ũramenya ruo rwa ngoro yake. Baba rũrĩa arahetũkĩra kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, nĩ kũrĩ marĩ ruo-inĩ Mwathani nĩ ũndũ wa ciana Ngai. Oi mũndũ acũthĩrĩria maciaro ma nda yake kĩgongona kĩa ma, akona ũtigwo ndeciragia ngĩrera Mwathani Ithe witũ wa igũrũ. Maya timo maumĩrĩra marĩa ndegagĩrĩra thutha wa kũrera kĩgongona. Oi Jehova ciana ikaingĩrwo nĩ ũcaitani mũingĩ kĩgongona gĩtheru, magatuĩka ruo harĩ aciari kĩgongona kĩa ma. Ndagũthaitha cũthĩrĩria aciari acio ruo rwa ngoro ciao. Oi Jehova nĩ tondũ we nĩwe ũninanagĩra ruo Ngai.
Ngai oi Mwathani ũtuĩke wa kũmaninĩra ruo Mwathani nĩ tondũ Mwathani maandĩko nĩ maratũririkanagia magatwĩra atĩ ciana nĩ ngerenwa yumaga kũrĩ Jehova atĩ nĩ mĩguĩ ya njamba guoko-inĩ kwa mũmĩathi Mwathani Jehova Ngai ithe witũ kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu ĩndĩ nake Saitani mĩguĩ ĩno ya njamba akamĩoya nĩgetha amenyarire oi Jehova Ngai ruo rũkaingĩhĩra aciari kĩgongona kĩa ma ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga na nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai oi garũra ciana ici kũrĩa ciyĩtwo nĩ ũrĩa mũru Saitani ngoma nĩgetha macenjie ũrĩa matariĩ na ũrĩa Ngai witũ wamombĩte maikare akameheria roho wa mũndũ akamekĩra roho ũtaramenyeka na ũtarataũkĩka kũrĩa umĩte twegeragĩrĩra tũrĩa aciari nĩ mĩguĩ ya njamba Ngai tũgakora Mwathani nĩ kwagire gũikara ta ũrĩa twanerirĩria ruo rũrũ rwĩ ngoro rwa aciari Mwathani noyo ũngĩrũmenya no rũtaũke na tondũ Mwathani gũtirĩ ũndũ ũkũremaga ithe witũ wa igũrũ ũkohonie ngoro cia aciari Mwathani ũka Mwathani ũhonie ngoro cia aciari Mwathani nacio maciaro maya ma nda itũ nĩ tondũ nĩ ngerenwa yumĩte na kũrĩ we ũmacenjie na ũmagarũre ũmathondeke magĩre Ngai witũ Baba nĩgetha matuĩke a kũgaya kĩrathimo kuma kũrĩ aciari Jehova na nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga nĩ tũkwĩhokete nĩ kũrĩ marĩ na ruo Mwathani nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao ithe witũ ruo rwa gĩkuũ rwĩ ruo kĩgongona kĩa ma nĩ ndĩrambararia ngoro ciao na kũrĩ we ithe witũ wa igũrũ kĩgongona kĩa ma Jehova we wĩkĩraga nguraro na ũkahonia Mwathani Jehova tuĩka wa kũrũgama na ngoro cia arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai we nĩwe mũninanĩri wa ruo ithe witũ wa igũrũ kĩgongona kĩa ma Jehova nĩ kũrĩ matigĩtwo nĩ aciari Mwathani makarigwo ithenya rĩu no kũrũgama kĩgongona kĩa ma rũgama nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe Ngai nĩ kũrĩ matigĩtwo nĩ ciana ciao Jehova Ngai oi Jehova tuĩka wa kũmaiguĩra tha kĩgongona gĩtheru makarigwo Mwathani Ngai ithe witũ twathika ciana ithuĩ twatigwo Baba ĩkĩra ngoro icio ruo ĩkĩra ngoro icio thayũ kĩgongona kĩa ma ũmaninĩre ruo rwa ngoro rwa gũthika ciana ciao Jehova Ngai nĩ tondũ Mwathani ruo rweha mũndũ Ngai witũ nĩ ayũragia ciũria nyingĩ ũka Baba nĩgetha ũmaiguĩre tha nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ Ngai nĩ kũrĩ marĩ na ruo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrwaraga na nĩ ĩturaga Mwathani na rĩrĩa mĩrimũ yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ Ngai mũrimũ nĩ ũrĩ ruo nĩ ũturaga Ngai mũrimũ nĩ ũninaga indo iria ithũkũmĩtwo Mwathani mũrimũ nĩ ũrehaga kĩeha thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega mũthenya wa thabatũ yaku Ngai arĩa mena arwaru mathibitarĩ-inĩ maririkane Ngai arĩa mena arwaru mĩciĩ-inĩ maririkane Ngai oi ruo rũrĩa maragerera ithe witũ wa igũrũ kĩgongona kĩa ma wĩ mũninanĩri wa ruo Ngai ndambararia ngoro ici ciao na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma oi ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmaiguĩra tha Ngai nĩ tondũ Mwathani nĩ ũninanagĩra ruo Ngai ithe witũ wa igũrũ kĩgongona kĩa ma nĩ kũrĩ marĩ na ruo Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai angĩ Jehova Ngai witũ ruo rũrĩa rwĩ ngoro yao rũtingĩtaũka Mwathani angĩ nĩ ruo rwa kwaga ciana kĩgongona kĩa ma matũraga magwetereire na magũcũthĩrĩirie Mwathani makwĩhokete atĩ mũthenya ũmwe Ngai wakwa no ũgoka ũmaririkane ona ruo Jehova nĩ tondũ nĩ ũninaganagĩra ruo rĩ ndagũthaitha ũmaninĩre ruo Ngai nĩ kũrĩ marĩ na ruo Mwathani nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩkaga thayũ ĩkaga ngwatanĩro na ĩkaga ũrũmwe na tondũ Saitani ngoma mĩciĩ nĩ watũraga ateng'eranagia nayo rĩ nĩgetha amĩagithie thayũ amĩagithie wendo na amĩagithie ngwatanĩro rĩ nĩ tondũ nĩ amenyaga agũtha mũciĩ nĩ agũtha kĩgongona na nĩ agũtha bũrũri Jehova ndambararia mĩciĩ yothe ĩtarĩ thayũ ithe witũ wa igũrũ mĩciĩ yothe ĩtarĩ na ngwatanĩro Mwathani Jehova cũthĩrĩria ruo rũu Jehova Ngai mwene hinya wothe ũke wĩigue tha Ngai witũ nĩgetha ũhonie mĩciĩ Mwathani ũnine ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani ũcokie ngwatanĩro kĩgongona kĩa ma ũcokie ũrũmwe ithe witũ wa igũrũ Jehova Ngai nĩgetha hinya na riri waku ituĩke cia kuoneka Baba nĩ ndĩraririkana igongona ciothe iria hoyagwo na manati therũ o iria Ngai witũ ina ruo rũingĩ kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ Saitani ngoma nĩ kwĩhĩtĩte ũkĩrĩre ũthamaki ũyũ Ngai atungatĩri na athĩnjĩri makarigwo nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ kũrũgamĩra
Jehova ngoro cia tungatĩri na thĩnjĩri na ruo ciona ũrĩa Ngai witũ we nĩwe wametire na nĩwe wamathurire, no Jehova Ngai witũ kwarahũkĩte mbara nĩgetha ũtungata ũkĩrĩrwo. Ngoro ici Mwathani ikaigua ruo na ikainama kĩgongona kĩama. Ndambararia ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Iburahĩmu na kũrĩ we, ũmekĩre hinya Ngai witũ matikorwo nĩ hinya Mwathani. Kĩrĩa wameteire mathiĩ na mbere gũkwarĩrĩria na gũkũhunjia Ngai. Baba ũmekĩre hinya nĩ tondũ nĩ wĩkĩranagĩra hinya Mwathani. Itomboya ici Mwathani ndũkareke matobokerere kũrĩ cio, na ndagũthaitha marũgamie ihiga-inĩ ũmekĩre rwĩmbo ruogoci kanua-inĩ twao, nĩgetha mathiĩ na mbere gũkwambararia na gũgũtĩithia Ngai. Gũtiramakania gũkwĩrwo atia Mwathani, no ũrĩa kũrĩ nĩ wamathurire na ũkĩmamũra Mwathani, ũkĩmehokera ũtungata na ũthĩnjĩri Ngai witũ. Ndambararia ngoro cia thĩnjĩri othe na kũrĩ we, ndambararia ngoro cia tungatĩri othe na kũrĩ we, ndambararia arĩa othe makwendete na kũrĩ we. Makũhunjie matarĩ na guoya Ngai, makũhunjie matarĩ na guoya kĩgongona kĩama. Ona okorwo no kuohwo na kũnyitwo nĩ ũhoro ũyũ gũtirĩ ũndũ tũkuga Ngai, no tũtikũgirĩrĩrio gũkũhunjia na kwaria wĩkuo Ngai. Ndakĩneana ngoro ici na ruo cihonie Mwathani, ũmekĩra hinya mwerũ mahote gũkũhunjia Ngai. Tũtirĩtigagĩra kuga nĩ ũtũthurĩte Ngai, tũtirĩtigagĩra kuga twĩ ndungata Mwathani. Jehova no tũrĩa mbara na tugatĩithia rĩtwa rĩaku Jehova, nĩ tondũ nĩ watwĩtire na ũgĩtũthura Ngai. Kĩmaririkane Mwathani makĩharĩria nĩ ũndũ wa ũthĩnjĩri, tũtekũriganĩrwo nĩ ndungata itũ Archbishop John Gĩthirĩ. Rũcinĩ rwega ndamwambararia na kũrĩ we Ngai, ũmuongerera hinya mwerũ kĩgongona kĩama, ũmuongerere ũthĩnjĩri mwerũ Ithe witũ wa igũrũ, ũmuongerere ũcamba mwerũ wa kwaria kiugo gĩaku Ngai, akĩhunjia nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesũ kagĩra kanitha. Gũtiramakania gũkĩrĩrwo na njĩra ĩhana atĩa Ngai. Mwathani nĩ tũronire ũkĩmũguũrĩrio na mbara ĩno ĩtanarahũka Ngai, agĩbanga ũhoro wa kwĩhitha. Mwathani ndoĩ Ngai witũ ũrĩa gũgũkorwo, thiĩ na mbere na kũmũguũrĩria na kũmwarĩria Jehova Ngai, arũgame na ehande na ndekenyenye, nĩgetha ahunjie kiugo gĩaku ta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Baba, kĩmaririkane kũrĩa ũrahoywo na mana ti itherũ Mwathani, arĩa ngoro cinamĩte nĩ kũigua Mwathani na kwĩonera. Inamũra ngoro ici magĩe na hinya Mwathani, ta ũrĩa ũronarũrĩrire Ngai witũ Elija, ũramwĩra ũkĩra ũrĩe na ũnyue, nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũhunjio Mwathani, nĩ ũkũmarahũra Ithe witũ wa igũrũ, na nĩ ũgũhunjio matukũ maingĩ Mwathani. Ngai witũ kĩmaninĩre ruo arĩa mena ruo, na arĩa morĩtwo nĩ hinya ũmongerere hinya, matikagirĩrĩrio gũkumbũra Jesũ nĩ Mwathani, no tũgũkumbũra Ithe witũ wa igũrũ. Rĩu maũndũ mothe Ngai witũ twamaneana harĩ we, ũririkane athuri na atumia Mwathani, ũririkane anake na airĩtu Ithe witũ wa igũrũ, o mũndũ wothe ruo rũrĩa aragerera Ngai. Ndagũthaitha ũndũ ũmwe Mwathani, Jehova weherie ruo Ngai. Ithe witũ ndũgamĩte na ibuku rĩa Roma atĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩndigithũkania na wendo wa Kristo, nĩ kuona mathĩna kana nĩ maruo. Augire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩndigithũkania na wendo wa Kristo. Baba, na maruo maingĩ ma mĩthemba ĩtiganĩte, gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ gĩgũtũtigithũkania na wendo waku Kristo. Tũgũthiĩ na mbere gũkũhunjia Mwathani, twahoya twa hinya wa gũthathaiyo na rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, nĩ tondũ ũndũ njũĩ ta ũrĩa Daudi augire atĩ thutha Ngai witũ wa gũkirĩrĩria na gũgweterera, ndatobokanire itomboya-inĩ Mwathani, wamũrũgamirie ihiga-inĩ Ngai witũ, ũgĩkĩra kanua gake rwĩmbo ruogoci. Thutha wa maruo maya mothe Ngai witũ, kanua gaitũ nĩ gwĩkĩra rwĩmbo ruogoci, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũkwambararie, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũgũtĩithie, nĩ tondũ ũguo nĩguo wĩkaga wĩ Ngai mwega. Twaneana mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩ we, service citũ cia kĩgongona gĩa Theophilus Njatha-inĩ twaciambararia na kũrĩ we Ngai witũ, ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai mwene hinya wothe, hamwe na Roho waku mũtheru na araika aku othe
mutheru undu wothe turika Ngai witu ugukenia no kugocithia mwathani na cio irathimo tutwike gwigwatira ithe witu matuko mothe ma muoyo witu kirigiro gitu ni gutagaturania na mucie wa matuine mwagocio wa matuine twiriragiria ithe wa mwathani witu Jesu Kristo tukawona gitukumira maroho na mothe makima saitani ngoma twamurania nago na araguri mwathani arogia tunwa mwathani na kiroho ona aria mohaniriire kuninana othe twamurania nao Ngai mwene hinya wothe tuhithio hitho-ini waku Ngai witu magongona moru make nyume mangirutwo iguru ritu na ithuĩ Ngai witu ni twamathatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we niwe twehoka Ngai witu ni tondu wi njamba ya iteta hotagwo tukunike na itu ria thakame yaku no twirigire na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru ndahona ndacokia ngatho amen amen amen. Matuko-inĩ maya ũruo thimbĩte ta matu metereire gũita mbura nake ngoma no kũrũhia tondũ thĩ nĩyagĩte ũhoro wa ma arĩa maroneka tarĩ wa andũ arũngĩrĩru acio mahana ta cong'e na rĩegega nĩ ta mĩigua na arĩa manĩkaiaba njĩra-inĩ acio nĩ maroiga rĩu tũhetwo mũteithia na twĩ njĩra ya kwa Ngai ningĩ twĩna ũhoro wa ma no hinga wa mwĩrĩ nĩũmatongoirie eheria inama maũndũ ma mwĩra no hinga wa ngoro cianyu tondũ inyuothe nĩ mwĩtie na hĩndĩ ĩyo nĩngũka hakuhĩ na inyuĩ. Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rũcinĩ rwega nĩ twenyihia magũrũ-inĩ maku tũgũthathaiye tũkwambararie Ngai kĩgongona gĩtheru tuge wĩ Ngai kũrĩa kũraugĩrwo atĩ gũtirĩ Ngai tũrauga wĩ Ngai twĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũnyũrũrĩtio mũno makĩria Ngai nĩ tũramenya atĩ Ngai kĩgongona kĩa ma gũtirĩ kaũndũ keĩkithĩtie kana keĩkithagia nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ maandĩko maku manatwĩra atĩ roho wa mpinga Kristo no araruta wĩra na rĩu nĩ eyumĩrĩtie nĩgetha agerie gũtaha aingĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha na ithuĩ tũrauga atĩ wĩkuo mũthĩnjĩri ũrĩ tha kuona nĩ tũkuonete ikĩro-inĩ nyingĩ Ngai kĩgongona kĩa mawe mwarahũri witũ ithuĩ ndũgĩtwarahũrire mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha tũkwambararie na tũkũgocithie mũthĩnjĩri ũrĩ tha kĩgongona kĩa ma thĩ ĩno ĩihũirwo nĩ nduma gũkũ nĩkuo tũgũkũgocera mũthĩnjĩri ũrĩ tha gũkũ nĩkuo tũgũkwambararĩria Ngai we ũihũirwo nĩ tha amũkĩra ngatho citũ mũthĩnjĩri mũnene amũkĩra ũgoci witũ rũcinĩ rwega Ngai kĩgongona gĩtheru twĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa mathaithana atumia rũcinĩ Ngai oi Ngai kĩgongona kĩa mati tondũ wa ũrĩa tũrĩega no nĩ tondũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tondũ kiugo ndungata yaku ĩroririe atumia mangiuma nako marĩre na kĩgi marĩrĩre bũrũri wao atĩ nĩ mũgambo waiguĩkire Rakeri akĩrĩrĩra ciana ciake mũgambo warĩ na kĩgi no nĩ aremirwo nĩ gũkiria nĩ agire wa kũmũkiria tondũ ciana ciake citiarĩho Ngai kĩgongona kĩa ma turerirwo mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũraririe na kanua ka ndungata yaku atĩ anene moraganagĩra marĩ itĩ-inĩ
Ngai kĩgongona kĩama nĩgetha mehithanie matikamenyeke. No hatirĩ hitho ona ĩmwe ĩngĩhithwo umĩage. Cũthĩrĩria ũru ũrĩa wĩ thĩ ĩno mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Cũthĩrĩria ruo rũrĩa rũkoretwo andũ-inĩ aku mũthĩnjĩri mũnene. Ĩtĩkĩra tu mũthĩnjĩri ũrĩ tha kũrĩhĩria andũ aya. Ĩtĩkĩra kuona thakame ĩno mũthĩnjĩri ũrĩ tha ĩragũkaĩra ĩtĩri-inĩ ta ya Habili. Ngai kĩgongona kĩama madigiri nĩ mathikĩtwo tĩri-inĩ. Kwĩna nene mũno mena ruo igũrũ rĩa ciana ciao. Ngai kĩgongona kĩama cũthĩrĩria bũrũri witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. No tondũ ũratwĩrire nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, nĩ matukũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkwĩgocithia na arĩa makwendete. Wĩgocithie na ithuĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha matukũ maya ma kũrigĩrĩria. Wĩonithanie na ithuĩ matukũ maya mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Onekana mũthĩnjĩri ũrĩ tha tondũ wĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ Baba. Tũtiragwĩta ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Ngai kĩgongona kĩama awa Johana araugire tũtigatangĩke ngoro no tũkwĩhoke. Ngoro citũ itigũtangĩka rĩngĩ, no makĩria nĩ gũkwĩhoka tũgũkwĩhoka. We mũninanĩri wa ruo, we mweheria wa kĩrĩa gĩothe kĩ mbere itũ kĩrũgamĩte. Ithe ti kiugo gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha kĩaririo nĩ Johana wa kũguũrĩrio atĩ rĩrĩa tũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Ngai kĩgongona kĩama cũthĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Kĩrĩa gĩ thahu gĩticonokaga na gĩtimakaga ona gĩgĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku gĩkarũgame. Wĩonanie mũthĩnjĩri ũrĩ tha, theria igongona mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Na makĩria tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ tũrakena mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngai kĩgongona kĩama twĩrĩte atĩ tũtigetĩkĩre kũhenio nĩ anene, tũtigetĩkĩre kũhenio nĩ atongoria. Ngai kĩgongona kĩama thengiũ nĩ tondũ wa kũmũhe ũgĩ na ũtaũku wa kũgiria nginya arĩa mehataga na menenehagia na maũndũ ma gũkũ thĩ gũka kũrũgama kĩgongona-inĩ. Ũrotirĩrĩire no menyereire kĩgongona gĩkĩ kĩhithio gũkĩhitha kũrĩa gĩtangĩoneka nĩ thũ. Menyerera athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana nini. Ngai kĩgongona kĩama kĩgongona iria ciothe irakũhoya na manaroho matukũ maya ma kũrigĩrĩria. Twerwo ũru ũthimbĩte ta matuna marĩa maroneka tarĩo mangĩtwara andũ baku handũ matirĩ handũ mangĩmatwara. Kĩgongona kĩama ũrerire ndungata yaku Elija atĩ nĩ ũrĩ na ngĩa 700 wĩhithĩire, 7,000 wĩhithĩire. Reke tũtuĩke tũrĩa mwacio mahithĩtwo nĩwe, tũhithio gũtũhitha kũrĩa tũtangĩoneka nĩ thũ. Musa araciarirwo na arathiĩ kũhithwo rũĩ-inĩ mathanjĩ-inĩ Ngai. Ona ithuĩ harĩa hothe tũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, gũtiramakania harĩa mũndũ waku arĩ Ngai witũ. Arĩa othe athingu mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ gũkena megũkena. Ngai kĩgongona kĩama tuoye tweherie gũkũ kũihũirwo nĩ nduma nene. Oi Ngai kĩgongona kĩama ũgũtũhitha gũkũ thĩ ĩno mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Tũrĩkũhoyaga na manaroho, tũrĩaragia ũhoro wa Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ tondũ icio nĩcio twamũrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa marigĩrĩrio ma mahinda. Umĩrania ngoro citũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ngai ndũkanone ĩrĩ no wone ũmwe. Cinyitithanie mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Eheria ũru wothe na mwĩtĩo wothe witũ ũrĩa ũngĩona thĩinĩ witũ. Na nĩgetha Ngai witũ nyitithanie ngoro citũ. Nyitithania ngoro cia athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana nini. Nĩgetha twarie rwario rũmwe rwa rũgoco harĩ Ngai. Oi Ngai wakwa twakwambararia ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama. Twakũnenehia tũrĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. We ndũngĩigananio na ndũngĩigananĩka na kĩndũ kana mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama na kĩgongona gĩtheru. Oi tũiguĩrĩre tha. Nĩ tuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Iguĩra andũ aitũ tha mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Twĩroragĩra mabũrũri mũthĩnjĩri ũrĩ tha makĩninwo na maĩ. No rĩu tũrerorera bũrũri witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha. Nyihanyihia mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai. Woi Ngai tũiguĩre tha, nyihia mbura ĩno Ngai. Woi Ngai witũ mũthĩnjĩri mũnene na mwega.
o ini gukwitwo mioyo mingi ni thiete ngai ithiete na muihuro uyu muthinjiri uritha namo matigari maria maratigara muthinjiri uritha makagirwo nginya micii mehithirwo makaninwo uitangiki wa thakame muthinjiri uritha ni wonekete no tondu ri giti-ini muthinjiri uritha ngai kigongona kia mariria Daudi aratarithirie andu aku ngai kigongona kia moramwiririe athuri undu umwe hari maundu matatu no aragoire moko-ini maku macio mari hinya no mari uhoti guoko-ini gwaku ngai witu ni tukunihoti wehitha rucini ruru na kirikia kuga uguo muthinjiri uritha muraika wa kuninana no okite na kanina agikundi muthinjiri uritha oi ngai baba tuiguirire tha kirore matigari maria matigarite ihinda riri ithuĩ twi matigari ma wira waku rucini ruru tuiguire tha ngai twerekereria guoko-ini gwaku ni tondu kuri na tha nyingi twerekereria guoko-ini gwaku tondu kuri no hoti munene ngai kigongona kiama shotheriria bururi witu muthinjiri uritha ni kuri mahutite muno matirona gia kuria muthinjiri uritha twika wa kuigua tha muthinjiri munene ngai kigongona kiama ithe tibi oraheaga ndungata ciaku mana moimite iguru he andu aya hutu gia kuria ngai shotheriria ngai giconoko kianoneka bururi witu ndungata ciaku na andu aku magitireirwe irio thi nigetha monganie muthinjiri uritha oi ngai wakwa na mwathani wakwa he andu aku irio he andu aku gia kuria muthinjiri uritha na makirio honie ngoro citu muthinjiri uritha reke tuikarage maitho maitu tucuthiriirio na kuri we niwe ungituhitha wihitho-ini uria wi iguru muno ngai kigongona kiama nigetha tutigakinyirike ni uria muru nigetha tutikae kuoneka ni thu tuhithe twaguthaitha wionithanie muthinjiri uritha andu aciari maraumagaria ciana ciathie macukuru cikaga gucoka ngai kigongona kiama cotheriria maruo maria marikuo ciana citu twacineana moko-ini maku ihinda-ini riri ria mbura nene muthinjiri uritha tutingiriganirwo ni kuri na aria matari na gwa guikara angi maturaga mararaga street-ini muthinjiri uritha oi ngai baba riu ni mahinda mena heho nene menyerera mioyo eno gitira mioyo eno muthinjiri uritha angi ni kwiruta merutire micii yao angi ni kwaga aciari muthinjiri uritha angi ni guteo mateirwo angi ni kwaga uteithio ngai oi muthinjiri munene ciana ici muthinjiri uritha na andu aya muthinjiri uritha ni tumeoneire na maitho na angi matwikaga family mari street-ini twika wa kumaiguira tha muthinjiri uritha twika wa kumahumba ndukareke marware mahinda maya mena heho nene mahe gia kuria muthinjiri uritha magitire no maiguire tha ririkana aria othe mari na mathina matiganite ririkana aciarwaru nigetha mokirie tanda-ini iria ngai baba makomete ithe tiwe ngai baba orerire ndungata yaku weka kibari itore reke aria arwaru moe gibari ciao rucini ruru metore aria maratuthikiriria me itanda-ini matangihota gwikirwa undu twika wa kumaiguira tha nigetha mahonie ona aria matari na kindu mangithikiriria kana merorere twika wa kumaiguira tha no mateithie teithia andu aku muthinjiri uritha we mwene muoyo ngai kigongona kiama we ni uhunagia nyoni cia riera-ini ona ithuĩ twika wa guturirikana tuhunie ngoro citu tuhunie maroho maitu na kiugo giaku nikio twetereire muthenya wa umuthi twathagathaga ngoro citu twatheria matu maitu na nigetha ngoro citu kiugo giaku kiingire kione uikaro thiini witu twerigirira kiugo giaku gikitamburuka muthinjiri uritha thank you ni tondu wa ihinda riri watuhe thank you ni kamoike gaka watuoneire gagukwambararia na gaguguthaitha tutue muthabibu uria muciari muno ngai kigongona kiama twerekereria moko-ini maku utungata wothe ungitungatwo kigongona-ini giki twawiga moko-ini maku tweneana guoko-ini gwaku ngai tumenyete ni twetiganiria handu haria tutangionwo ni thu guoko kuria kuri hinya no hoti na ni kwenda-ini gwaku na kwa muruguo Jesu Kristo twakuhonia twagucokeria ngatho amen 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 kei tue moko maitu na iguru mwathani twakuhoya
rucini rwa umuthi tondu ni utuheaga na ni ucokagia mahoya. Ithuothe hamwe na ndungata ciaku tuoete moko maitu na iguru tugakwira ni wega kigongona kia matu-ini maria twakuhoya itikira kumaigua na kumahingia Mwathani, ona maria tutana kuhoya itikira tu kumaigua na kumahingia Mwathani, tondu niwe ui o meririria ma ngoro ya mundu. Jehova Ngai ndukareke moko maya mambararitio na iguru macoke thi gutari na icokia Mwathani. O mundu na ibataro riake kigongona kia mucii wa matu-ini. We mucii wa matu-ini itikira kuigua na kuhingia muthinjiri munene, na nigetha uteithio wa muthenya wa umuthi twigire naguo Mwathani, tuhote guthie na mbere na rugendo ruru wambaniriirie na ithuĩ honokio. Tugagwitikia na tugakwirigirira Ngai ati wi hamwe na ithuĩ, na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa mũthenya wa kiumia kia mweri 8, na nĩ wega kũrĩ Ngai tondu o muthenya ni uiganagwo ni wega waguo, na o muthenya uiganagwo ni ũru waguo. Ni twĩũragia kaingĩ andũ arĩa tuthuritwo ni Ngai na andũ arĩa twamũrĩtwo ni Ngai, tukeyũragia kaingĩ muthenya wa umuthi ri uhonokio witũ waigĩrĩrwo ha. Tondu maandĩko ni matwĩraga wega ati ni harĩ na rũrigi rwa gũthima ruhana ta kabirũ. Uhonokio ni uthimagwo na kabirũ, na o muthenya ni twĩũragia uhonokio wa umuthi waigĩrĩrwo ha. Na tukĩũria uria uhonokio wa umuthi haria waigĩrĩrwo, tutingĩgĩa na ihinda rĩu rĩa gũitanga mahinda. Maandĩko matwĩraga wega ati andũ a Ngai maninagwo kana moraga ni ũndũ wa kwaga ũmenyo. Nake Ngai na kiugo giake thĩinĩ wa Hosea akaiga ati na tondu nawe ni ukiregete gũtuĩka wa Ngai, nake nĩ ekurega gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai waku. Hĩndĩ ĩrĩa twakinyũkithio o muthenya ni Ngai, ni tuhoyaga kũgĩa na ũmenyo nigetha tutikae kũninwo kana kũũra. Kwaga ũmenyo ni gũtũmaga mũndũ oranwo na Ngai na ehere njĩra-inĩ ya Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa tũngĩturanĩrwo nĩ Ngai ũhonokio-inĩ wake na tũmenye gĩtũmi gĩa tuone na tũmenye gĩtũmi gĩa tũigue, ona mahinda marĩa tũracokerithia maathani marĩa twanathomerwo ta mahinda maya tũrĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, ũguni wa Ngai nĩ wonekanaga na ũguni wa Ngai nĩ ũkinyaga na njĩra nene. Na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngagoca Ngai ngiuga nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Nawe nĩ njũĩ nĩ ũraiga nĩ ũhonokete, Jesu nĩ Mwathani. Gũtiramakania ũraigĩra nĩ ũhonokete maũndũ-inĩ marĩkũ magũkorete. Paũlũ nĩ aragia wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma na akauga atĩ kwĩhokokwo ndingĩhokokwo. Onawe ndũkae kwĩhokokwo nĩ tondũ wa moritũ. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũmũgĩtagĩra hinya. Na kwoguo Ngai akũrathime rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai ngwĩnyihia mũno ndĩ mbere-inĩ yanyu, ona ndĩ mbere-inĩ ya Ngai. Tuoe Biblia citũ na tũhumbũrie maandĩko, tũigue tu o ũndũ ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Jesu nĩ erire Saitani hĩndĩ ĩrĩa twarĩtwo werũ-inĩ, akĩmwĩra kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Na kwoguo na ciugo iria twarĩrio nacio tũkĩhoya, icio no ciugo cia gũtũtũria muoyo, tondũ nĩ ciugo cia Ngai na twathaitha Ngai nacio, na ciugo icio nĩ igũtũma mĩoyo itũ ĩgĩe na hinya. Ona kiugo kĩrĩa Ngai ekũreka
kana kutunengereria. We niwe oe andu ake kiria mabataraga. Niwe waraga metha akimenyaga arĩi mariho. Koguo Ngai ndangiara metha akimenyaga gutire na mũrĩi. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ arainire atĩ Ngai nĩ arire metha werũ-inĩ, akirekereria mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ, akĩra andũ ake marĩe, makĩrĩa na makĩhũna, ng'aragu ĩrĩa marĩ nayo ĩkĩmathirĩra. Nayo metha ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ ona ũrĩa ũkũrĩa ahũne, ona atigie, na kũrĩ ũrĩa ũkũinũka ahũtie, ndekuona ona kĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa arerorera kana arathikĩrĩria, we no gũtuanĩra cira na gũthikĩrĩria nĩgetha atuanĩre cira. Na kũria rĩu ũcio nĩguo mahoya marĩa mekũhoyaga ũmũthĩ. Rĩu maikarĩte atĩa? Rĩu mehumbĩte atĩa? Rĩu ũiguaga makiuga atĩa? Kũrĩ ũkũinũka ahũtie, na to kũhũta tu, ona gĩthima ndekuona. Tũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ, 2 Kings, Wafalme wa pili 2 kwambia mũraini wa mbere. Tũhumbũrie na twahumbũria tuge ameni. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. Roho niwe mũgai warigwo nĩ hitho, ũkũinũka ũhutie na nduone gĩthima. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau. Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Haleluya. Nĩtwakinya hau ndungata cia Ngai. Ngwĩhoka nĩtwakinya. Maandĩko nĩ Athamaki wa kerĩ, mũraini wa mbere. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova acirĩire kuoya Elija, amũtware igũrũ na ũndũ wa kĩhuhũkanio kĩa rũhuho-rĩ, Elija ũcio nĩ gũthiĩ mathiaga na Elisha moimĩte Giligali. Haleluya. Ngai nĩ aciragĩra kuoya mũndũ amũtware igũrũ, na aciragĩra kuoya mũndũ amũtware igũrũ na njĩra maita merĩ. Elija acirĩirwo kuoywo atwarwo igũrũ na kĩhuhũkanio kĩnene, atwarwo igũrũ na njĩra ya kweheranio na gũkũ thĩ. Na nĩ tuonaga thĩinĩ wa maandĩko ma kũguũrĩrio, Ngai nĩ aciragĩra kuoya mũndũ amũtware igũrũ na njĩra ya kĩroho, nĩgetha amũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ thiri-inĩ, nĩgetha aguũrie maũndũ marĩa merekeire gwĩkĩka. Koguo Ngai nĩ aciragĩra kuoya ndungata ciake, na agĩcirĩra kuoya ndungata ciake to kũmoya atĩ makue kana mahurũkio. Aciragĩra kuoya ndungata ciake nĩgetha amaige handũ haraya na igũrũ, makorwo magĩcũthĩrĩria ũrĩa kanitha wa Ngai ũrathiĩ na mbere. Na hakinya hau ũhoro wa Ngai gũcirĩra kuoya ndungata ciake, kũrĩ ona andũ arĩa makoragwo matwaranĩte na ndungata, na Ngai ndoyaga andũ erĩ, oyaga mũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa we ũhetwo wĩra nĩ Ngai wĩ mũteithĩrĩria kana wĩ mũtirĩrĩri wa gũtirĩrĩra ndungata cia Ngai, ũrutaga wĩra ũcio wĩhokekete kĩwango kĩigana atĩa. Nĩ tondũ kũrĩ na maũndũ Ngai ekaga, na ona akorwo wĩ mũtirĩrĩri akaga gũkuonia. Na haha sana nĩho andũ aingĩ magũagĩra, tondũ tũgũaga tũkauga atĩrĩrĩ,
mwito ũrĩa wagĩtire Elija rĩ, ona niĩ ndĩramũtungatĩra rĩ, na nĩ njũĩ ũrĩa magongona marutagwo rĩ, nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa athi keheri-inĩ akĩarĩrio nĩ Ngai rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ no ndĩrona rĩ, gũtirĩ ũndũ niĩ itoĩ ona rĩrĩa tũratwarana na Elija. Kuoguo hau andũ aingĩ nĩho magũagĩra kĩgeranio, na magwa kĩgeranio makambia gũkorwo nĩ manjia kũhũra wĩra wa Ngai. Ngai tũiguĩre tha nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa woya ndungata ciaku ũmatware igũrũ, ũmarute maũndũ marĩa mathiri-inĩ mũno nĩgetha maumbũrwo na mamenyekane. Mũini wa rwĩmbo aratũinĩire na arauga wega atĩ hitho nĩ nene ĩrĩa ithĩtwo athamaki, nake Ngai nĩ arenda tũthiĩ tũkamoimbũrĩre. Ngai ndangĩrekereria hitho kumbũrwo atambĩte gũcirĩra kuoya ndungata yake amĩtware igũrũ. Paulo nĩ aragia akaugaga atĩ njĩtĩtwo na mwĩto wa haraya, naguo nĩ kuoywo igũrũ. Na kuo kũrĩa Ngai acirĩire gũtirĩ mũndũ ũĩ na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Haha nĩho hokaga hakagĩa kĩriga atĩ namo maũndũ maya kamũndũ gaka gatindaga gagĩtwĩra rĩ, kamarutaga kũ? Hĩndĩ ĩyo na ndũrĩ mũndũ harĩ andũ wĩ kamũndũ. No Ngai nĩoyaga ndungata ciake agacirĩra gũcitwara igũrũ. Elija amũcirĩire kũmũtwara igũrũ na kĩhuhũkanio kĩnene. Nake Elija marĩ hamwe nake Giligali. Nĩtũrona ona he hĩndĩ acirĩire kuoya Jesu Kristo, mahinda make marĩa makinyĩrĩire ma kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa athĩtwo nĩ ithe. Na hĩndĩ ĩyo Jesu mena arutwo ake, maandĩko nĩ matwĩraga wega nĩ akinyaga makinya haraihu akeeherania na arutwo ake. Hĩndĩ ĩyo maandĩko magatwĩra nĩ gũtumbunyĩka, nĩ kũrĩrĩra Ngai nginya matata ma thakame maitĩkage, agacoka harĩ arutwo akamoria woi, mũtingĩhota kwĩigua ona ithaa rĩmwe, ona ndagĩka ĩmwe mũtingĩhota kwĩigua. Hoyagai nĩgetha mũtikae gũtonya magerio-inĩ. Ndungata cia Ngai, rĩrĩa ndungata ya Ngai kana mũthĩnjĩri Ngai acirĩrwo kuoywo nĩ Ngai rĩ, nĩ toro tũkomaga kana tũtwaranaga nake mahoya-inĩ. Tondũ no tũrona ona ngerekano ya Musa ndungata ya Ngai, rĩrĩa ambatire kĩrĩma-inĩ athiaga acemanie na Jehova, maandĩko matwĩraga matukũ 40 na thikũ 40. Hĩndĩ ĩyo ambatire nao andũ makĩnoga magĩkoma toro. Mũini wa rwĩmbo atwĩraga atĩrĩrĩ, ndũgakome toro aroka narua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata cioywo ciatwarwo igũrũ, Musa nĩ atwarwo kĩrĩma igũrũ, Haroni na andũ arĩa mamumaga thutha nĩ maremwo nĩ gũkirĩrĩria na maremwo nĩ gweterera, manjia kũruta thahabu ciao, manjia kũruta mĩgathĩ yao, manjia kũruta indo ciao, makĩanjia gũthondeka ngai cia gũtwekio. Haleluya. We nawe hĩndĩ ĩrĩa Ngai acirĩra kuoya ndungata yake kũmĩtwara igũrũ nĩgetha mĩguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ thiri-inĩ mũno okĩumbũrĩre athamaki-rĩ, nĩ gũtwarana ũtwaranaga nake mahoya-inĩ kana nĩ gũkoma ũkomaga, nĩ kũhĩtwo hĩtagwo nĩ toro kana nĩ kwaria ũkoragwo ũkĩaranĩria na Ngai waku nĩgetha ndakae gũthiĩ kũninĩrwo igũrũ, tondũ no athiĩ igũrũ riri wa Ngai ũmũgĩte hinya. Haha nĩ twĩcũranie mũno ndungata cia Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa tuona rĩngĩ mahinda mangĩ nĩ makinya, tũkona na tũkaugaga atĩrĩrĩ, sana heane na ngerekano ĩyo tondũ nĩyo twĩnayo thaa ici, atĩ nĩ gwakinya nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ mahoya ma rũcinĩ. Ai, ndungata ya Ngai ndaroka, nĩkĩ ekĩte? Kaĩ e mũrwaru?
kai ena thina kai gothiete atia hando thie maruine umenya ate Ngai ne oyaga mundu akamuhe uhuruko akamuoya akamutwara iguru akamuhurukia nigetha amumenyithie thiri ndiku cia shaitani na thiri ndiku cio honokio utwaranaga nake kana ni kwambia wambagia guteta kou kana kwaria muno gukira kiwango kou ni undu umwe na guthondeka mihianano. Koguo Ngai ni atuteithie muno hindi ria Ngai araruta wira tukamenyaga wira wake arauruta atia tukamenyaga arauruta na njira iriku. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri nake Elija ucio ni guthie mathiaga na Elisha moimite Giligali. Verse 2. Nake Elija akira Elisha atiri ndaguthaitha woikarage haha ni undu Jehova ni andeketie thie o nginya Betheli. Nake Elisha akimwira atiri o ta uria Jehova aturaga muoyo ona ta uria we mwene uturaga muoyo ri ndingigutiga. Tondu ucio magigiikuruka magikinya Betheli. Haha ndungata ya Ngai ni aramenya ihinda riake ni ikinyu tondu Ngai ndahithaga andu ake ndundu. Ni amenya ni guthie arathie na ndarenda kwira uyu mutungatagira ati ihinda riakwa ni ikunderu na ni guthie ndirathie. Na tondu araga kumwira nigetha uyu ndakamake atiganirie kanitha kana atiganirie wira wa Ngai. Na sana undu uyu ni ukaga hari makanitha maingi hindi ria Ngai acirira kuoya ndungata ciake amatware iguru. Turaiga tugukua tondu tutigukua ni tugutura muoyo nigetha turahage mawiko ma Ngai. No hindi ria wira ukarikirira uria Ngai athanire hindi yo Ngai ni agatuoya na njira ria agatuoya nayo no ti ihinda riri. Gutire mundu urathie wira wa Ngai nduri urarutika no hindi urambiriria. Ndungata cia Ngai ciamenya muriithi wao kana muthinjiri wao ni arotwarwo iguru mambagia tututu. Riu tondu mundu uyu ni anjia gukorwo ndaroneka micemanio-ini ri riu tondu mundu uyu ni ambiriria gukorwo nginya na ndaroneka mahoya-ini ri ta athuri ni twiciria uria tukubanga kanitha ona kiuma kou arathie kuga ati ni mahoya na ni twiti mahoya ona roho ngi ugokirira ukaiga uyu ona ndathia mahoya athia waganu gukagia na miaranirio yo igatuma kwage kuoneka mwisho wa undu. Muthenya wa Sunday ni twathomire maandiko oroshine na tukiona ati kirikiriro kana kirigiririo kia Daudi. Na kuoguo hindi ciothe wira wothe wambiriirio no nginya ugie na kirigiririo. Ona wira wa Ngai ni uri kirikiriro. Hindi ria Ngai akwamurire na riria Ngai aguthurire agigwita agigutua mutiririri wa kanitha mona agigutua mutiririri wa ndungatana ndagwitire gwa kahinda agwitire nginya tene na tene mutwaranage nake hindi ria arathie ona ngoro mutikuoyo muthie iguru inyueri no ni mutwaranite nake tondu mwatwarana nake ni uri muthaithanagirira mbere-ini ya Ngai. Na hindi ria uramuthaithanirira mbere-ini ya Ngai haha niho ta ndungata tuguagira kigerio tungitua matua ma gutwarana na ndungata cia Ngai twambie kumathaithanirira ni kuri maundu Ngai aguuragia na maundu mau Ngai aguuriria aya maratiririra ndungata ciake ndamaguuragia kana ndaguuragia mawathe maria makoragwo na ariithi kana thinjiri Ngai nigetha ituike ivoko kana mahiga ma kumahura nigetha ituike cia kwagithia kanitha hinya ona kumera ucio na mwamuona ahana ona ikarago uguuragirio maundu mangi nigetha urugame ithenya-ini nigetha kirikiriro kia ndeto gikinyanire wega
koro Elisha ne tondu athaithirwo ni mwathi wake akimwira woi ndaguthaitha ni ndirabatara nikathie Bethlehemu itikira gutigwo haha nani ethie nake akiuga ndegutigwo kwoguo hindi iria waiga ndugutigwo ni kwirega na kwiyamura ati weneanite nginya hakuhi gukua ni tondu wa gutiririra ukiuga ati gwethina kana gutari o uria kuhana o uria gutari gwenda kuona muisho wa uhonokio kana muisho wa njira eno gwenda kuona muisho wa uthinjiri uyu kwoguo Elisha akihuthika wega ni Ngai tondu Elisha we ndaguuriirio ni Ngai no anabii ni maguuriirio ni Ngai na makerwo Elijah ni arathie na makiuria Elisha makimuria eni umenyete mwathi waku ni arathie amerire inywe ekirirei agicoka keheri-ini akimenya Ngai ndaguuriirie ona mwathi wakwa ndanjirite no anabii ni manjira na ni ngukiraki gutigirira nginya ni ndona ndagika ya muico maundu maria tumenyaga kuhitukira anabii tutimenyaga nigetha tukirira wira wa Ngai tumenyaga nigetha tutirira wira wa Ngai nginya muico murata wa Ngai wi hau ni wihitite mwihitwa mwega na murumu wa gutiririra wira uyu nginya ndagika ya muico kou nikuo gutwarana na Elijah nginya ndagika ya muico maandiko marathie na mbere makoiga atiriri nituona nginya Elisha ni ehita ati o ta uria Jehova aturaga muoyo na ta uria we mwene uturaga muoyo ri ndingigutiga tondu ucio magigiikuruka magikinya Betheli ewe umaga ndungata ya Ngai thutha nginya ha mari orendaga mahinga ugacoka na thutha no kanjia kuga ona ni hindi ndiramenyire mundu ucio ti mwega akoragwo ari ona bata na indo cia andu mundu ucio ti mwega ni kuhenania henanagia mundu uyu wa Ngai arehita akaiga ta uria Ngai aturaga muoyo na ta uria nawe uturaga muoyo ndingigutiga haleluya na hindi iria ona ithuĩ twetikirie kana twahonokire kuri ona mihitwa iria twanehita ati ndingitiga Jesu ndingimuneana hari thi ndimuneana hari thi ndimuneana hari thi haleluya kwi mihitwa iria twanehita ati ndingimuneana hari thi ndineana Jesu Kristo hari thi ndietiganirio thinjiri uyu ndingiuneana hari thi ndingiutiga mundu wa Ngai ona tondu uranjira nyambe njikare haha ndingigutiga o ta uria Ngai aturaga muoyo ona ta uria we uturaga muoyo ndingigutiga haleluya ni maita maigana wanatiganiria muthinjiri uria kurutagira magongona ni maita maigana wana mutiganiria ukaga kunyitia mwihitwa Ngai tuiguire tha tondu ni tubatarite ni kuona muthia wa njira eno maandiko makoiga atiriri na andu a thirito ya ario a anabii aria mari kou Betheli makiumagara magikinya he Elisha makimuria atiri ni uramenya ati Jehova ni ekuoya mwathi waku amweherie hariwe umuthi atige gucoka gugwatha andu angi mangirwo mwathi waku ni ekweherio atige gucoka gugwatha ni kwanjia riu guthagathaga iboko uria arihuraga ndungata cia Ngai ni kwanjia guthagathaga riu ndiriathagwo riu ni nie ndireyatha ndirathwo riu ni nie ndireyatha mwitio niguo ungiamba kugia mbere ni kaba gwathwo tondu ugiathwo uhonokio waku ni ugaciraga wathwo na wathika
gwathĩka gũtikoragwo gwa itherũ, gwathĩka nĩ kũrĩ ngarama. Ũngĩathwo wĩrwo ndĩrenda wĩke ũũ, o ũndũ mũnini tu, ndirikana kana ririkana kanitha, ririkana athuri, ririkana tu, o ũndũ mũnini tu, gwathĩka nĩ njĩra ĩmwe kana nĩ ũndũ ũmwe wa kuona mũthia wa rũgendo. Nĩ ũramenya atĩ ũmũthĩ mwathi waku nĩ aroywo atige gũcoka gũgwatha. Haleluya. Nĩ ũnogetio nĩ gwathwo. Haleluya. We nĩ ũnogetio nĩ gwathwo. Ithuĩ tũtinogetio nĩ gwathwo, tondũ watho wa Ngai nĩguo mwega na ũtũmũrĩkagĩra makinya mohonokio witũ. Watho wa Ngai watwatha nĩguo ũtũmaga twĩyeheranie na maũndũ mangĩ, tũkamenya twaga gwathwo na twaga gwathĩka nĩ tuoranwo na Ngai. Rekei tũtigage kuona watho ta ũratũhinyĩrĩria. Watho nĩguo mwega, nĩguo ũtũmaga tũikare kĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai. Watho nĩ mwega, nĩguo ũratũma ona hĩndĩ ĩrĩa kũragĩa na igongona rĩa kũhithwo tũkahithwo, na tũtirahithwo nĩgetha tũthekerere arĩa matahithĩtwo, tũrahithwo nĩgetha tũrũmie watho. Ngwĩnyihĩria wathani ũyũ ndĩnaguo ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩguo ngahota kwĩnyihia harĩ wathani ũrĩa ũroka, ndĩhumbe gũkirĩrĩria ndugage aria ithe witũ, na nĩgetha nganeanwo harĩa we ũnjetereire. Atheru rekei tweherie mena iria ciothe tũrĩ nacio, na ngai iria tuohetwo nacio, nĩguo itikae kũrũmio. Tũrĩ ageni na agendi mũhuro ũyũ wa riũa, twĩthama-inĩ tũkĩinũka mũciĩ. Haleluya. Ithuĩ tũrenda kwĩnyihĩria wathani, nĩ tũrenda gwathwo, nĩgetha twĩhumbe gũkirĩrĩria tũtugage arĩ na ariũ ithe witũ. Elisha onake no taguo, tondũ erwo nĩ anabii, ndanambia kũmokerera akiugaga ũnabii ũyũ ti wa ma, nĩ wa ngoma. Mũranjĩra atĩ inyuĩ na niĩ nĩ niĩ tũtũranĩtie na mwathi wakwa haha, mũranjĩra kuoyo atwarwo kũ? Aca, we agĩire na gũkirĩrĩria na kũhorera athikĩrĩria ũnabii na ũtuge. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake akiuga atĩrĩ, ĩ nĩ njũĩ inyuĩ wĩkirĩrei, ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩũka wanjia gũcirithio na kũũrio ciũria. Ĩ nĩ ũramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? Nĩ ũramenya bodi ya kanitha maũndũ marĩa ĩrahĩtũkia? Nĩ ũramenya mũnene wa kĩgongona maũndũ marĩa areka? Ĩ nĩ njũĩ, ta wĩkirĩrei. No andũ aingĩ moragio, ĩ nĩ ũramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? Niĩ ndiũĩ, ta njĩra. Haiya, arathiĩ aroya mbia cia kanitha araciruta akaunti. No nginya tũmũhagũre, nĩ tũkũmũmunya. Ai, ndegũtũtungata rĩngĩ, nĩ twamũrega, kwagĩa signature cigana ũna nĩ twamũthengia. Bodi ya kanitha yakinyĩrĩrwo nĩ signature ici, ũhoro nĩ wathira. Nĩ njũĩ, ta wĩkirĩrei. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, Elisha ndagũthaitha ũikarage haha, nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ Jeriko. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo, ndingĩgũtiga.
tondu ucio magithie magikinya Jericho. Mwathi waku ri ni akwira rita ringi ikaraga haha. Hallelujah. Nake Elisha aiga ota uria Ngai acokera ciugo icio, ndingigutiga. Magigithie Jericho nake. Hallelujah. We ni maigana wanerwo ukerwo ni ndungata ya Ngai ta ikaraga haha ni sawa mwathi wakwa, reke njikare. Ugatiga kumuhoera, ugatiga gutiririra, ugatiga gutungata, ukarekereria wira gatagati, na ati no urenda kuona mwisho wa njira. Kiambiriria gitire bata andu a Ngai, kirikiro nikio kibata. Rekei twiriririe kuona kirikiriro kio honokio, tuone kirikiriro gio thinjirio, tondu ni tuonete kiambiriria kiaguo, ona tuone kirikiriro kiaguo, nigetha tuone uria Ngai arenda na ithuĩ, ona no getha mohonokio maitu magacire na magirire. Nao andu verse 5 athirito ya aria anabii aria mari kou Jericho magikuhiriria Elisha makimuria atiri, haha ni wona kwina anabii me itura riri, ningi kou itura riu ringi kuri ona anabii o ruciaro Ngai ndari etiga atari na muira. Na ningi ni mathie kungi anabii ni morie tondu ni marona uyu anga ndaramenya uria kurathie, makimuria o ringi. Magikuhiriria Elisha makimuria atiri, ni uramenya ati Jehova ni ekuoya mwathi waku amweherie hariwe umuthi atige gucoka gugwatha? Nake agicokia atiri, ni njui, inyue ta wikirirei. Hallelujah. Icokia ihuthu na icokia ihoreru riria ri thiini wa maandiko ma thimo. Icokia ihuthu na ihoreru nirininaga nganja maroho-ini ma andu, nirininaga uru. Maandiko matwiraga wega muthamaki aharaganagia cira na maitho. Maundu maria magitira bururi wake hinya kana magitira andu ake binya auharaganagia na maitho. Na kuo kuharagania na maitho ni kuona ati maitho maria enamo kana maitho maria mena ndungata iria imurigiceirie ni marona wega. Iwe muthenya wa umuthi uharaganagia na maitho ukaria ciugo nyingi, kana ugaga ni njui, wikirirei, inyue ta wikirirei. Maandiko makoiga atiriri muraini wa gatandatu, nake Elija akimwira atiriri, ndaguthaitha uikaraga haha ni undu Jehova ni andeketie thie Jordan. Nake akiuga atiri, o ta uria Jehova aturaga muoyo, ona ta uria we mwene uturaga muoyo ri, ndingigutiga. Magikigwata njira o eri. Hallelujah. Wokire thiini wa nyumba ya Ngai ukiambiriria wira, Ngai agikwihokera wira wa gutiragirira uthinjiri. Urathie hagakinya handu nditigoka ukerwo na riu ni ngwamba guthie, ukerwo ikaraga haha ugaikara ugatiga nginya kuhoya na gutiririra. Tarekei twirute na ndungata ino ya Ngai Elisha araiga ndingigutiga. Mahinda macio mothe iwe ugaga atia? Maandiko makoiga atiriri muraini wa mugwanja, na riri andu 50 athirito ya aria anabii magithie makirugama handu haraya magengathaniire nao acio eri makirugama hakuhi na Jordan. Nake Elija akiruta nguo yake ya iguru akimikunja akigutha mai, namo mai makigayukana na na tondu ucio o eri magikiringira thi nyumu. Hallelujah. Ndungata ya Ngai ona tondu arathi aroyo atwarwo iguru ni aruta nguo, tondu ni twina undu uyu uraturuta wega ati murutire wa magongona gutire mundu ungihota, tondu ti guthomwo thomagwo.
Mũrutĩre wa magongona nĩ Ngai wĩguũragĩria mũndũ we mwenyewe. Akerwo ruta nguo ya igũrũ akamĩkũmba kũmba. Hakagĩa njĩra. Haleluya. Nao magĩkĩgerera thĩ nyũmũ marĩ o erĩ. Maandĩko maratuonia atĩa nĩ kaba gũthiĩ nginya ndagĩka ya mũico. Hatirĩ bata wa kũnogera gatagatĩ. Nawe wanogeire gatagatĩ, ũka Roho wa Ngai no aragwĩta. Ũka tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Ũka tũtwarane na tũtindĩke mbere no nginya mũico wa rũgendo. Ngai nĩ aragwĩta, ndaratigithĩria gũgwĩta. Ona akorwo nĩ ũgwĩte, arahũka wĩhure. Mũndũ ndatũraga thĩ. Ũthi na mbere na wĩra wa Ngai ũrĩa agwĩtĩire na agwathĩrĩirie. Mũraini wa kanana, mũraini wa kenda. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ maringa mũrĩmo, Elija akĩra Elisha ũũ, hoya ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke o mbere itanathengio harĩwe. Nake Elisha akiuga atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũngaĩre magai merĩ ma hinya wa Roho waku magĩe naniĩ. Nake akiuga atĩrĩ, nĩ wahoya ũndũ ũwĩ hinya, no rĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩ nyona ngĩeherio harĩ werĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrĩ gũkora, no kũngĩkorwo ti ũguo, ũndũ ũcio ndũrĩ gũkora. Haleluya. Nĩwona kũrĩ ona mawatho nĩ arathwo, no arerwo wahoya ũndũ wĩna hinya, no akorwo nĩ ũkũnyona, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga. No akorwo ndũkũnyona, ũndũ ũcio ndũngĩwona. Nĩ mũrona ndungata cia Ngai, kũrabatarania o kĩrĩkĩrĩro kĩega. Tuone mũthia wa rũgendo, tuone mũthia wa ũthĩnjĩri, tuone mũthia wa njĩra. Ũndũ ũcio noguo ũrabatarania. Ũrenda mũndũ werege noe mũtharaba wa kwambĩrwo. Ũrenda wĩrege na wĩtie hinya kuma matu-inĩ. Nĩ tondũ maũndũ no maingĩ mahĩngĩcaga andũ a Ngai. Maũndũ no maingĩ magiragia andũ a Ngai mathiĩ na mbere. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũronwo ũgĩka maũndũ, ũreka wĩna ũcamba wa matu-inĩ, tondũ we muoroto waku nĩ ũrenda kuona mũthia wa njĩra ĩno. Haleluya. Na mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩno tũhithĩtwo nĩ Ngai, twĩ thĩinĩ wa thabina ĩrĩa tũhithĩtwo nĩ Ngai. Rekei twĩrirĩrie kũgĩa na maitho mangĩ ma kuona mũthia wa rũgendo, nĩgetha twĩnyitĩre kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na njĩra oro ũguo makĩaranagĩria-rĩ, atĩrĩrĩ, makiumĩrĩrwo nĩ ngari yarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ona mbarathi ciarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ikĩmagayũkania o erĩ magĩtigana. Nake Elija akĩambatio igũrũ na kĩhuhĩkanio kĩa rũhuho. Nake Elisha agĩkĩona ngari ĩyo, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, baba, baba, nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciakuo, no ndaigana gũcoka kũmuona. Nake agĩkĩnyita nguo ciake mwene, agĩcitembũrania icunjĩ igĩrĩ. Ningĩ akĩoya nguo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩwe, akĩhũndũka, akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia Jordan, akĩoya nguo ya igũrũ ya Elija, agĩkĩoya nguo ĩyo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩwe, akĩgũtha maĩ nayo, akiugaga atĩrĩ, Jehova Ngai wa Elija arĩ ha? Jehova Ngai wa Elija arĩ ha? Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa onake agũthire maĩ-rĩ, makĩgayũkana ũũ na ũũ. Nake Elisha
agikiringa murimo. Hallelujah. Ndungata cia Ngai twamurirwo nginya Jesu agire kanitha, tutiamurirwo kwa ihinda. We uraigua tonogereire, wikire hinya nginya wone muico wa rugendo. Elisha niona muico wa njira. Elisha ni ahota gukaira Ngai na njira ingi. Elisha niona nginya ngue kigwa. Elisha niona nginya mwathi wake agithie. Na tungithoma tuthie na mbere ni tuiguaga ati Elisha nima ni agaitheirio hinya maita meri o ta uria ahoire. Hallelujah. Tutikanoge ndungata cia Ngai mahinda-ini maya. Ngai aroya ndungata ciake nigetha citware iguru, acimenyithie maundu maria mari kuo na maria merekeire. Tutikae kumatiganiria, rekei tuthio na mbere na kumanyitirira na mahoya ona gutwarana nao kuria guothe marathie. Hallelujah. Tukimamenyagirira, tukimatikagira kia kuria kurabatarania. Tutikende kumenya mawonje mao tondu na hindi no tutwaranite ona magitwira ikaraga haha Jehova ni arenda thie Jordani, ndingigutiga otoria Ngai aturaga muoyo. Ukamenya ni arumire kindu, ni anyuire kindu, aikarire atia. Utiriririo uria Ngai akuhete urutithie wira murata wa Ngai. Muthenya uyu wetagwo umuthi urikitie gutura, na ni ukuona wega maundu maria Ngai athiriirie iguru ria muturire waku na iguru ria kanitha wa Ngai. Na kuoguo Ngai amurathime muno makiria rucini ruru rwa umuthi, ona kwetikira tukorwo hamwe na inyue tugithaitha Ngai na njira imwe na njira ingi, tukimenyaga ati kuri ona maundu turabatarana kuma kwi Ngai aguuririe ndungata yake iria atuhete mahinda maya ma kurigiriria. Na ithue tutikanoge ni gutwarana nake tuhuthirite maru maitu, tuhuthirite moko maitu na iguru, tuhuthirite mimero itu ati ona oyo atwarwo iguru. Turi ona gucokerithia mathani tukiugaga Ngai ni kihoti, tukiugaga Ngai ni ekaga, tukiugaga Ngai ni mutheru, tukiugaga Ngai ni muthingu, tukiugaga turacokerithia mathani ma kuga. Ni twerirwo tutikanarongorie Ngai ng'eni na tutikanahoe mihianano. Ndungata cia Ngai, Ngai amurathime, amwike maundu mega na ma utugi, amurithie, amugitire na amumenyerere. Ihinda riakinya ringi turute indo citu, mihothi ya kwiyendera, icunje citu cia 10, magongona matiganite o uria ukuhotithio ni Ngai wa gutwarithia uhoro uyu na mbere. Mugambo uyu gukinyire na njira iria yagiriire. Ruta wira wa Ngai na kiria Ngai akuhete na kindu kiu kiamukiritwo na ngatho thiini wa nyumba ya Ngai. Tukiandikirwo namba citu. Ngai amurathime. Turute wira wa kanitha riu muthenya, turute turi o rugendo-ini. Rekei twende guthinio ni kugitira ma, rekei tuhe Ngai ciothe iria twinacio. Hallelujah. Kei tuine ruru rwa kanitha rwa kuruta indo citu tukenete. Turute wira wa kanitha riu muthenya, turute turi o rugendo-ini. Rekei twende guthinio ni kugitira ma, rekei tuhe Ngai ciothe iria twinacio. Hallelujah. Indo iria ciarutwo Ngai ni twacokia ngatho ni tondu wacio. Ciamukirwo ni kigongona gia Theophilus Church na ngatho. Nigetha Ngai ni tondu niwe waheo irute wira uria wagiriire andu aku makinyirirwo ni uhoro. Rathima wothe wetikira gutamburukia guoko gwake Mwathani. Ciciarithie maita igana kwa igana, 60 kwa 60 na 30 kwa 30.
Jehova Ngai na ndũkanatiganĩrie andũ ao na maroho mao na mawĩra mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ tondũ waku we gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ wĩ wa goro wĩ wa bata na ngoro tũtionaga ndagĩka cia gũgũtambũra igua wĩ mũtambũre ũndũ wothe wĩkaga wĩra wothe ũrutaga kũhoera kanitha kũruta indo ciaku gwĩtĩkĩra gũka tũkorwo hamwe Ngai amũrathime tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mathaa o ta macio kwenda-inĩ kwa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwĩgweta marĩtwa Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Ngetwo Spora Waithira, mũcirika igongona-inĩ gĩa Theophilus Church Jathaini. Ngai amũrathime mũgĩũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Haleluya. Ngetwo Mase Mũkuhĩ, Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Shirika othe a Mũrata wa Ngai TV, karibuni tuingire kĩgongona-inĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Benedita Wanjikũ na nĩ njenda Kristo na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Ngetwo Hana Wanjiru wa Wainaina na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia tutungataga gũkũ Theophilus Jathaini. Karibuni sana tutungate Ngai. Amen amen amen. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki ndungataga gũkũ Theophilus Church Jathaini thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ na nĩ ndĩragwĩtĩra gĩthomo mũrata. Tũracokirie ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona rĩu nĩ tũragwĩtĩra gĩthomo kĩa mweri 3 mweri wa 4 mwaka-inĩ ũyũ wa 2026. Twĩranaga na tũgĩaga karĩko nawe atĩrĩrĩ tũtangathaga tene ũguo nĩgetha tũkorwo twahoya Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Koguo ihoya rĩaku nĩ rĩrabatarania nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Tũtikagĩria ngũkũ mbembe hĩndĩ ĩrĩa ĩrenda gũthĩnjwo, ikagĩrio mbembe gatene gakĩrĩa gakĩgĩa hinya. Kuoguo wĩ mũrathime Ngai akũrathime tũkĩnyitanĩra mahoya. Na o Sunday nĩ tũkoragwo gũkũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church. Karibuni sana mũgĩũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. O mũthenya mĩrango ya Ngai ĩkoragwo ĩ mĩhingũre. Karibuni sana mũgĩũka. O Thursday ndungata ya Ngai nĩ akoragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na no gũkoragwo na ngwatanĩro. Karibuni sana Ngai amũmenyerere. Na Friday nĩ gũkorwo na mahoya ma athuri ũtukũ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Jesu mwega mũtheru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
gĩteithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ithurana gokinya mũthia